Meri itandatu thutha wa tharikira cia aici a mahiũ itũra-inĩ ria Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari no metereire thirikari kuhingia kiiraniro gĩa gwakĩrwo ceceni ya borithi arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ugitiri wao na kuhoreria wagagu uria aikari makoretwo naguo. Ngabana wa Laikipia Nderitu Muriithi riu ni okiriire minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i akiuga ni kieha kuona mwihoko uria aikari makoretwo naguo riu uthiete kuhwererekera. No tuthiete tunyitanire na thirikari nene ona gutuika rimwe ni ma thirikari nene no igituguithagia to riu twagire kiriko twake police division nao kuria Olmoran na matire marehio na ndururu. Mweri-inĩ wa kenda mwaka muhituku hindi ya icera kaunti-inĩ ya Laikipia, minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i ni eriire aikari gwakwo gwa ceceni ya borithi na kuongererwo kwa namba ya maafitha a ugitiri icigo-inĩ ngũrani cia kaunti no kuria gukoretwo na uhaguku wa ugitiri. Undu mwareheanire promise mukihekinya promise muthamaki wa bururi ati ni muroka gututeithia twake police division Olmoran, twake police station survey, twake police station Ronyek. Ithuĩ twi county government tukiaruka wira ucio na mieri itandatu iri guthira na mutire mwarehio na ndururu. Ona kuhanora uguo Muriithi augite ciiraniro ici tiari ciama riri nao aikari moretie thirikari gutashukia ikinya ria naihenya na gucaria kihonia gia gutura kuona riria ngahiha ici ciaumira imacokagia na thutha kuraya muno. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.